Hurira mufia ruhirwega. Hurira mufia ruhirwega. Amen. Bishop's area to now clergy all protocols observed. Family ya mamu ito na Mr. Karango and the family atongoria aito na ithuothe tukite mwathani arogocwo. Akorwo wina kanua warie mwathani arogocwo. Geithia mundu ucio muriganitie mwire ni ageithio ni mutungatiri cege wa wiri. Mugeithie wega mwire ni ageithio ni mutungatiri cege wa wiri. No mwire Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. Amen. Thank you. Nĩngwenda kumutwara itena riu ringi na itena riria ndina riu niria kumumenyithania na aini aito ni tondu gatagati-ini ga family ino ya Muraya ni turi na amwe aito ta Karango na ciangi na ni aini na nitukite kumunyitirira tondu ni arata na nĩngwenda aini aria othe mekuo a muthungutho a mataro a gospel ithuothe turugame na maguru maitu na tuke haha mbere na ihenya nitwike uguo na ithuĩ tuikarĩte thĩ tuoe mweke ũcio tuhũrĩre aini acio othe rũhĩ rwega tũgĩũkaga. Oi inyuĩ rĩu mwĩ mbere mũgũikara o hau aya ngĩtũke nĩ tondũ gwĩka ũguo noguo wega. Nĩ ndĩramenya tũrĩ aingĩ mũno makĩria na ngwenda tũke ũguo na ihenya nĩgetha tũgĩe na mweke wa ndagĩka citũ ciganona na maundu maya mothe tukumatwara o wega gatagati-ini ka itu twina atungatiri. Ndona mutungatiri Reverend Mary Lincoln ario gatagati-ini gaitu nitumire wega ukai haha ukai mwena uyu gucia iraini wega undu ucio ni mwega. Thank you so much ni tondu wa gwitikira guka kunyitanira na family na tondu no turemwo ni kwaria ithuothe ni kwenda kunengera our chairman Mr. Ben Githae nigetha arie ndagika ciganona njoke ndimwire hau angi uria tugwika. Chairman. Family ya Karango na atongoria aria twinao guku matongoretio ni murata twitaga patron witu Mheshimiwa Moses Kuria, ona ndĩrona Mheshimiwa Kamau wa Mĩgwi na Senator Kogi na atongoria arĩa othe tũrĩ nao gũkũ na andũ a Kagio-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngeithĩriai wega rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Tũngĩenda gũkũ kũmboeke no kũmboeke, tũngĩenda gũcike no gũcike, tũngĩenda gũthakare no gũthakare. Oya guoko na igũrũ ũgeithie mũndũ ũcio ũguo high five ũmwĩre thakari igongona rĩrĩ na gũthondeka gĩthithi. Tondu rĩu family ĩno nĩ ĩkuĩrĩirwo we nawe ũke ũrore rĩera ũrĩa rĩikaire wĩthune gũikare kũhũrĩkĩte. Tũtingĩtĩkĩra kũgũithia igongona rĩrĩ na nĩ tondũ tũtingĩtĩkĩra ũguo. Hũrĩra Jesũ rũhĩ na ugĩrĩrie ũiguĩke wĩ gũkũ nawe. Hallelujah. One ũguo. Niĩ njĩtagwo Ben Githae na nĩ aini arata akwa na tũrĩ arata a Karango. Nĩ twendete Karango mũno na nikio tukite na njira nene muno na Karango na family yaku ni tukwenda gukwashua our solidarity with you o hamwe na rambirambi citu ni tondu wa ruo ruria muri na ruo runene na maitu ni tondu wa gutigwo ni karithi. Koguo wona ini marugamite haha umenye fraternity othe ya wini e hamwe nawe kuinaga ukauga wahotanirwo ni Ngai nĩ tha ukauga wa kuhewa ratega ta Moses Kuria nĩ tha tondu ako kwĩ hĩndĩ ũrabatara tha nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tondu nĩ tũrona maũndũ marĩa ũragererio na kũrĩa nenda-inĩ. No nĩ atĩ rĩrĩa rĩothe ũkũigua wĩ thĩ onaga kĩande gĩa gwĩtirania karibu sana dama onage kĩande gĩa gwĩtirania harĩ ithuĩ amu we wa family itu na ndũkanaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna rĩrĩa rĩothe ũgũtuona amu nĩ tũkwendete. Andũ rĩmwe magwĩtaga Habakuku na matimenyaga Habakuku arĩ mũnabii wa bata mũno wonekaga hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli rĩramabatara. Ũngĩgetwo nĩ mũndũ ũguo ũkaririkanaga Habakuku niwe werire andũ rĩrĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũno atĩ mandĩke kĩoneki kĩao na namba nene atĩ ona rĩrĩa megũteng'era
makoragwo mena kĩo nĩ tondũ marĩ thĩ mũno rĩrĩa twĩ thĩ ũkaga ũgatwĩra andĩka kĩoneki na namba nene he handũ ũrathiĩ niĩ ndigũkĩria hau no nĩ ngwenda kwĩra Mheshimiwa Moses Kuria kaũndũ kamwe President aranĩrĩire arauga aini mbeca ciao nĩ irĩgeraga kwĩrĩ kĩndũ gĩtagwo iTax na tũrauga nĩ wega tondũ kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ harĩa hothe maximize collection tũtingĩnegena no he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda tondũ nĩ ũĩ nĩ tũgũtĩĩte gĩkĩrĩrwo nĩ atĩ collection icio ikoragwo ciumanĩte na right holder mũini mwene rwĩmbo na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo related right mũini mwene rwĩmbo ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo wa Nganangũ ũrĩa wĩtagwo wa Mũmbe ũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ ciana ciao nĩ irarĩra na ikauga nyĩmbo ciao nĩ irainwo na matirona kĩndũ arĩa maraina nyĩmbo ciao tũtingiuga matikaine tondũ ona mũndũ ũrĩa wĩtagwo Bob Marley rwĩmbo rwake rwĩtagwo I Shot the Sheriff ainire 1973 1974 nĩguo rwahitire mũno rwainwo nĩ mũndũ wetagwo Eric Clapton no kwagereirwo process-inĩ njega kĩrĩa gĩothe kũringana na watho wa Waipo kĩagĩrĩirwo kĩrĩo nĩ family ya Michael Jackson kĩrĩagwo nginya ona ũmũthĩ mũini wa Kenya wĩtagwo Fadhili Williams wainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Malaika nĩ ũmwe wanaheo mbeca iria nyingĩ mũno tondũ rwainwo nĩ Miriam Makeba nĩonaga kĩndũ mĩaka ĩyo yothe family yake ĩtũrĩtio nĩ nyĩmbo icio benchmark ĩho ya ũrĩa kwanekwo rwĩmbo rwa wa Nganangũ rũngĩinwo nĩ mwanake mũnini ta ũyũ wĩ haha ndona wa ndaci ũratũinĩire arauga atĩ nĩ haku maũndũ mau mothe waigua nĩ ũkũnjuka nĩ haku angĩina rwĩmbo rũu ndakagirio no process igererwo nĩgetha harĩa ciaikio iTax-inĩ 25% ya watho ĩgathiaga gwĩ ciana cia family ĩyo na gũtirĩ andũ megũtonga ta acio warũgama haha warie ndeto icio na icio rĩu twagwatha taini o address ndeto ĩyo na warega kũme address tũkũhũrĩre harĩa nje tũkĩinũka CS witũ tondũ nĩ tũkwendete Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ nĩ ndarĩkia maũndũ maini reke tũtwarithio nĩ ciama aya tuhurire ciama nĩ witũ rũhĩ rwega ũcio nĩ mũgambo witũ arĩtie rĩu nĩ tũkũigua ona tũngĩaga gwĩka maũndũ maingĩ mũgambo witũ rĩu nĩ ũkinyĩte twĩna CS witũ haha maũndũ nĩ mekũrorwo no nĩ tondũ wa kũrora kaũndũ kamwe kana twĩrĩ twĩna inia mũthũngũtho na inia kĩgoco ona twaga gwĩkĩrĩrwo amba ũke haha mũcaimo ũgeithia andũ aya na kugore wĩnaga ndeithia yutia yukorwo andũ aitũ nyũmba itũ mũrĩega rĩngĩ amwe nĩ twajĩtagwo mũcaimo wa njĩri waigua location 14 mugaga monathiĩ mũtarĩ mokinya botini one rũgiri rwa Kayaba ndĩmwĩre rũkĩenjwo gĩthũngũ aitũ nĩ haitherero 14 ũguo kana gũtũra itũra amwana nĩ mũrathi ũrĩrai mũciari witũ rũhĩ rwega thank you so much Choba Junior kwa wapi harakisha tũrathiĩ tũthiĩte ihenya ndigĩtie ndagĩka 7 na nĩ ngũcihũthĩra wega tondũ nĩ ndĩramenya tũrĩ aingĩ no twage mweke ithuothe yes nĩ ndamũgeithia mũrĩega na nĩ njugaga Ngai ndathima na ngari yako haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahotengatere Bishop Beni wa JCM kana renjira batere ya jamii jama ya moya theki makofi kwake tupigie makofi mazuri wewe ndio ukialia ndeto ciene Mole nyothe God is good Njeta kwa Sanga Junior ndakwĩnĩire wetinda ũkeria ndeto ciakwa ũkĩire ũtukire ndeto ciakwa nyenyenyenyenye mwaĩndĩ wake nĩ ũrĩ ũkanganua mũthenya ũmwe thank you era mũndũ ũcio ũngĩ we nĩ ũrĩ ũkanganua mũthenya ũmwe we ũkahawa toro wa matha kĩbungo Bwana asifiwe. Imundu leo kudanagia tomae ona kenya kudio tomae ono wekaga ndudu mwega ona kenya gekirwo ndu mwega
etagwo wa Mũtoro wa Matha na gwitũ no haha rũgongo mwena wa Kĩambuthia koguo Karangũ no wa area. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aya ukawa ngui na ihenya Niki wondirio kigaruruka niki wondirio gicoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ thĩ njĩtagwo Jordan. Hũrĩra Jordan rũhĩ wega we akorwo nĩ wakora gĩtĩ gĩtarĩ gĩikarĩre waikarĩra woka gũkĩria ũkĩre kahoro ũkenete tondũ itĩ icio ciuma reserve cia ini we ndũkaigue kwĩna thĩna nĩ tũgũkũhang'ĩra ũguo ini harĩa tũgũikarĩte we warĩkia ũcoke oho. DJ twende sasa. Rĩu nĩ kwenda kũmũtambũrithia he mũini mũrata witũ ta mũhũrĩra irohĩro wega mũhũrĩra irohĩro wega gũkĩra ũguo ũyũ nĩ wa gũkũ aciarĩtwo gũkũ. Yes, Mwathani agocwo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩ wa bata ta mũrore tu mwĩre wĩ wa bata ona okorwo ndũrĩ kĩndũ. Bwana asifiwe. Reke nyine rwĩmbo nyina rwĩmbo rũinagwo
we mundu wa bata ngwire muturire-ini uyu ona ngoro nduri kindu wihokage Ngai wiki ana mubango mweru muturire-ini waku etereragia goka kuhithia asante ucio nä tå hete saudi ä ndä ya macakaya he kamera twahũthagä ra kahoni å guo nä we watå hete nä ndä rarora å guo na ngona ndagä ka ciakwa nä njega kå ringana na å rä a ngå hetwo na rä u ndagä ka icio na rä u nä tondå wa gweterera mwathani nä agä å ka na ndå kä ndore na gwatuika akorwo rwimbo ruru rutire video na akorwo wina video uthio tunge rungi video ni karigwo ni madam we witagwo Ndama. Thank you nigutuhe Saudi, thank you muno, asante sana. Niguona ati riu thank you muno mufia ni ora muiguira tha na video ni ndehe tha icio ni njiganu. Thank you so much, asante. Riu niguona ati mathaa maria ngohetwo ni chairman wakwa ni mathira na gitio giki ni ngwenda kumutwara kwi MC ucio ngi etagwo Reverend Sir James. Tuhurire Reverend Sir James rohero wega.